tucokanĩrĩirio nĩ roho wake tukĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa itheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũirwo nĩ wendo wake na twĩharĩirie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tembũragai ngoro cianyu na mũtigatembũrage o nguo cianyu ciki, mũcokerere Jehova wanyu nĩ ũndũ we nĩwe mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ cirũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Tũngĩkiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tũikare thĩ tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie tũkĩinaga ndũĩria ngoro yakwa thĩinĩ kana rwĩmbo o rũngĩ. Ndũĩria ngoro yakwa thĩinĩ, ndagũthaitha mũno, ũndeithie gũtuĩka o rĩu mwana waku kũna. Tũhoe ihoya rĩa mũhera. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi wothe ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene na ningĩ nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ tũtũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩra tha nĩ twahera, ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, no tũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa ũkeki wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, magũtũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na akĩruha kinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũgie gũthomerwo na ithomo rĩa mbere. Getũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Thaburi 133 na nĩ tũgũthoma. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikarania o maigua-inĩ, no ta maguta mathaka me mũtwe makĩnyũrũrũkania na nderu ya Haruni, magakĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Ningĩ ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩiguagĩra irĩma cia Zayuni. Nĩkuo Jehova athanĩire kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Na icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũmegeragia, andũ
Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Kolosai 1 mũhari wa 24 nginya 28. Kolosai 1 mũrango wa 24 and 28. Na rĩu nĩ gũkena ngenaga nĩ ũndũ wa mĩnyamario ĩrĩa nyamaragio nayo nĩ ũndũ wanyu, na nĩ hingagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa mwene mwĩrĩ wakwa mwene matigari ma mathĩna marĩa Kristo athanĩirio namo, ngamahingia nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, ngamahingia nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, nĩguo kanitha, naguo nĩguo ndatuĩrwo ndungata, nĩguo kũringana na wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai wa kũmũroraga, nĩgetha ngahingie ũhunjia wa ũhoro wa Ngai, naguo ũhoro ũcio no ũrĩa watũire hitho-inĩ kuma agu na agu o njiaro-inĩ ciothe, no rĩu nĩ ũguũrĩirio andũ ake amũre, o arĩa Ngai onire arĩ wega amamenyithie ũrĩa ũhoro ũcio wa hitho ũingĩirio riri kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Naguo nĩ atĩrĩ, atĩ Kristo nĩ atũũraga thĩinĩ wanyu, arĩ we kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagĩa na riri. Ũcio nĩwe tũhunjagia roho wake, tũgĩtaaraga mũndũ o wothe na tũkĩrutaga mũndũ o wothe twĩna ũũgĩ wothe, nĩgetha tũkarũgamia mũndũ o wothe agĩrĩire kuona thĩinĩ wa Kristo. Rĩu nĩrĩo kiugo kĩa Mwathani. Netho cito cia moro egero tugitela agetumetela. Rekei tũrũgamĩte ũguo tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩtĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kũrĩ akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aigĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ thĩ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Tũikare thĩ kana tũturie ndu. Hoyai na nĩ mũkũheo, Mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Tuhe mũthĩi irio cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku.
Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmauheage ũũgĩ waku na kĩhoto, tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rũrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiari na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. rekei tũhoe ihoya rĩa mũthenya tũrĩ hamwe. Ngai we wũiyũirwo nĩ tha, o we mũrũguo Jesu Kristo mwana wa Mariamu akuire mũciĩ-inĩ o kũu Nazarethi, na hau mũtharaba-inĩ akĩgucĩrĩria andũ a ndũmĩrĩri ciothe harĩ we, gũkĩre hinya matũũra-inĩ maitũ, nĩgetha hĩndĩ ya gĩkeno kana ya kĩeha tuonage hinya waku na tũkuonage ũrĩ o hamwe na ithuĩ, ũgĩtuohania na ũgĩtũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ na mũrũguo Jesu Kristo, ũrĩa wĩ muoyo na ũthamakaga hamwe na thĩinĩ wa rũmwe rwa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu ona tene na tene. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe wa tene na tene, ithe mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka, nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmatha thayũ, ningĩ tũkenage tũkĩgacĩra kĩhoto, tũnogorage na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrũngarĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Amen. Amen. Nĩngũria our leader Laban atũtongorie na ihoya rĩa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ William Ruto na mũnini wake na andũ arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa thirikari, na nĩgetha hĩndĩ ciothe hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩngũria our leader Esther atũtongorie na ihoya rĩa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, tĩria bishop waitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku, hinya wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha maikare wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku, tũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Nĩngũria our mom Mrs. Kebicho ahoere atumia othe thĩinĩ wa bũrũri. Kei tũhoe. Ngai mwega mũthingu, o rĩngĩ tũgũka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ tũhete Baba, nĩgetha tũririkane atumia, Ngai witũ, na manyina, Ngai witũ, wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ atumia, Ngai witũ, wa kanitha-inĩ, wa bũrũri-inĩ, Ngai witũ, mĩciĩ-inĩ itũ, Ngai witũ, ona kũrĩa ũtũhete mawĩra ma gũtindaga, Ngai witũ. Tũkũhoya kĩrathimo gĩaku kĩrokorwo igũrũ ritũ,
witũ Baba, tũkĩririkana na atumia arĩa othe me ũtongoria-inĩ Ngai witũ wa bũrũri ũyũ Baba, ũtuĩke wa kũmahe wega waku Ngai witũ. Ona arĩa makoragwo manyitĩrĩire atongoria aitũ Ngai witũ, tũkũhoya ũtuĩke wa kũmahe wega waku Ngai witũ, ũtuĩke wa kũmatongoria mahoyagĩre atongoria aitũ Ngai witũ, ona maheage hinya Ngai witũ wa gũtwarana rũgendo nao Ngai witũ. Nĩ tũraririkana atumia arĩa othe me mathĩna-inĩ Ngai witũ, angĩ nĩ kũrwara Ngai witũ, angĩ nĩ kũrwarĩrwo Ngai witũ, Baba ũrotuĩka wa kũmongerera wega waku Ngai witũ. Ona arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao rita rĩrĩ Ngai witũ, ũrotuĩka wa kũmahe thayũ waku Ngai witũ. Ona arĩa me mathĩna-inĩ matiganĩte Baba, angĩ matirĩ na gĩa kũhe ciana ciao Ngai witũ, angĩ matirĩ na cikaro Ngai witũ, angĩ nĩ tũrona ona maikaraga mabũrũri marĩa mena haro thaa ciothe Ngai witũ. No ĩndĩ we Baba, tondũ nĩwe wĩiyĩrwo tha na nĩwe ũmonaga Ngai witũ, tuĩka wa kũmatongoria Baba. Ona ithuĩ Ngai witũ wĩtĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai witũ, ũgatũhe bamĩrĩ Ngai witũ, tũteithio na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũgĩciria o mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai witũ, tũhote kwendana Ngai witũ, ona makĩria twendane na wendo waku Ngai witũ. Ona kũrĩ arĩa tuonaga ta matangĩendeka Baba, reke wendo ũcio ũkoretwo wĩ thĩinĩ witũ ona ithuĩ tũmakinyĩrie Ngai witũ. Nĩ ũndũ nĩ twahoya macio twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tukirĩte o ũguo, reke tũririkane andũ arĩa arwaru na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire ngoro-inĩ ciao. Tukirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai nũũ ũngĩgwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ Roho waku e hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ ciao, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, nao arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkũaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgooci rĩu na hingo ciothe. Amen. Rekei tũhoe na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũwega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe, na ningĩ nĩ waneanire atĩ ihinda rĩrĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩgwĩtĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Kahinda gaka nĩ kahinda kega ga kũneo imenyithia kana manĩrĩra marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni arĩa othe tũkĩte thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ, tũkĩenda kwamba kũmenya kana kũrĩ mũndũ ũrathoma na ithuĩ mũthenya wa mbere, na nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no tũkũrie tu ũrũgame harĩa ũrĩ, nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, our sister. Karibu sana. Tumuhũrĩre rũhĩ na nĩgetha tũmũkaribishe thĩinĩ wa ibada itũ ya ũmũthĩ. Ũrũgamĩte ũguo harĩ mũndũ gũka hau na nĩgetha akũnyite ũgeni, na angĩkorwo ũkĩte gũkũ icera ũgĩcoka na kwanyu thikue ngeithi citũ cia Akristiano, na angĩkorwo ũkĩte gũkũ gũikara ũigua ũrĩ karibu sana,
gukoragwo uri hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Karibu sana. Tuna maũndũ maingĩ ma kwanĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa Mothers, na nĩkĩo tũratongorio nĩ Mothers Union thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thutha wa gũkenerera mũthenya ũrĩa ũretagwo wa International Mothers Day, na nĩkĩo maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma metha-inĩ ya The Vicar na PCC nĩ tũrathiĩ na mbere na kũririkanio atĩ mũthenya wa Sunday mweri 17 nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa mwaka ũrĩa wĩtagwo AGM thĩinĩ wa ibada itũ ya mũthenya ũcio, na service ici igakorwo ihana ũũ. Service ya Gĩthweri igakorwo kuo na ĩkambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Gĩthũngũ na andũ a youth na Gĩkũyũ ikanyitithanio hamwe ciothe, koguo tũtigakorwo na service ya youth, na tugakorwo na service imwe combined thutha wa Gĩthweri, na service itũ ĩkambĩrĩria thaa 3, na nĩgetha tũhote kũmenya maũndũ marĩa magakorwo kuo. Maũndũ marĩa makarĩrĩrio mũthenya ũcio thĩinĩ wa AGM, wa mbere nĩ report ya mbeca ũrĩa ikoretwo ikĩka na ikĩoneka thĩinĩ wa kanitha, ona tũcoke tũheo Vicar's report kana report ya kuma kũrĩ mũtungatĩri, na nĩgetha thutha-inĩ ũcio tũgĩe na ũhoro wa gĩthurano gĩa kũgĩa na atongoria arĩa magũthiĩ na mbere na gũtũtongoria thĩinĩ wa mĩaka 2 ĩrĩa ĩgũka, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Andũ arĩa marĩ ethĩ kana ciana citũ iria ikoretwo irarĩkirie form 4 mwaka ũcio ũrathirire, nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩao thutha wa service, na magũkorwo kũrĩa St. Mark's Hall, na marero matigathiĩ angĩkorwo marĩ kuo, nĩ tondũ ona lunch nĩ harĩrie, na nĩgetha magĩe na ũhoro wa gũthomithio thĩinĩ wa hall ĩyo ya St. Mark. Kwaya itũ ĩcemanagia mũthenya wa Wednesday hĩndĩ ciothe, na mũthenya wa Sunday ya mweri 24 24th March 2024 services citũ ciothe igatongorio nĩ kwaya itũ, na mũthenya ũcio nĩ tũroerwo tũke twĩharĩirie, nĩ tondũ nĩ makagĩa na service ya gũcaria mbeca, na nĩgetha mahote gwĩka maũndũ mao, ũmwe waguo ũrĩa wa kũgĩa na uniform, na nĩ tondũ kũrĩa andũ merutĩire makauga nĩ magoka kũmanyitĩrĩra mũthenya ũcio, ona ithuĩ nĩ tũrorio na gĩtĩo tũgoka kũnyitĩrĩra kwaya itũ mũthenya ũcio wa mweri 24, na nĩgetha tũmateithĩrĩrie gũkinyanĩria mĩbango yao ya mwaka ũyũ. Aciari arĩa mena ciana irenda kũbatithio ona kana kũigĩrĩrwo gũcokia ngatho, aciari arĩa mena ciana nini marenda gũcokia ngatho makĩbatithagĩrio ciana ciao, nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa wabici itũ ya kanitha wa witũ, na nĩgetha na mone mũtungatĩri, nĩgetha service ĩyo ĩthiĩ na mbere na kũharĩrio. Nĩ tũkũmenyithĩtio thĩinĩ wa service ĩyo ĩngĩ atĩ aciari arĩa mena ciana itakinyĩtie mĩaka 5 kana kuma mĩaka 5 gũcoka na thĩ, nĩ tũkũheo kabomu thĩinĩ wa mahoya maitũ kana prayer cell citũ, na nĩgetha tũhote kũngania data ya ciana icio kana marĩtwa marĩa karĩa gagũtũtongoria kuoya information yĩgiĩ ciana icio, na nĩgetha wabici ĩkorwo ĩkĩmenya marĩa magwĩka nĩ tondũ wa ciana icio citũ nini. Kuma metha-inĩ ya Mothers Union kana Mothers, nĩ tũrathiĩ na mbere na kũririkanio atĩ kũrĩ na trip kana rũgendo rũharĩrĩirio rwa gũthiĩ Israel, na kũrĩa o mũmemba arĩa magathiĩ marerwo nĩ makũrĩha ciringi $2,400. Koguo mũndũ wothe ũkwenda gũgathiĩ thĩinĩ wa rũgendo rũu nĩ rũrathiĩ na mbere na kũharĩrio rũrĩa rũgathiio mwaka wa 2025. Koguo andũ mathiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩgetha arĩa makuoneka magagĩthiĩ. Already nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ tondũ wa music festival ĩrĩa ĩgakorwo kuo, na nĩ marorio magetĩkĩra kumĩra thaa 8 thutha wa service, nĩgetha makahota gũthiĩ na mbere na gũthomithio kana kũrutwo ũhoro wa rwĩmbo rũrĩa rũgathiĩ macindano hĩndĩ ĩyo. Atumia arĩa mateyandĩkithĩtie nao no marorio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na ciringi 300 kũrĩ atongoria ao a Mothers. Praise and worship nĩ makoretwo magĩtũtongoria, na nĩ ũndũ ũcio mũndũ wothe ũngĩenda kũjoin timu ĩyo nĩ marerwo atĩ tũcemanagia mũthenya wa Saturday praise and worship na kuma thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Meetings cia kwaya no irathiĩ na mbere,
na nigetha mahote guthii na mbere na kwiruta ni tondu wa muthenya ucio. Andu aria makoragwo thiini wa Talent Sacco ni marerwo ati mweri 17 ni gugakorwo na uhoro ucio wa kurehe maratathi mao ma banking na nigetha record ciao ithii na mbere na guthondekwo kuringana na uria guthiaga na mbere. Otherwise ihinda riri tukwenda kuririkania aria makoretwo thiini wa mahoya maitu ni tukoretwo na mahoya makoretwo magithii na mbere o muthenya kuma riria twambiririe Lent season, na kiumia giki kirathira andu a Bethany nio marakoretwo magithii na mbere na mahoya macio, no kuma umuthi team ya Praise and Worship hamwe na choir nio maguthii na mbere na mahoya kuma rucio nigetha tukaneana kuri timu iyo ingi muthenya wa Sunday. Otherwise ihinda riri ni tukwenda kuria aria mangikorwo mehariirie ni tondu wa maruta ma 10% kana tithe na thanksgiving metikire guka na nigetha tuhoe hamwe na ithi kwaya kana Praise and Worship matuhe rwimbo nigetha aria mehariirie ni tondu wa kurehe iheo ciao metikire guka na nigetha tucio makire. Newe gangai, newe gangai, newe gangai, newe gangai, newe gangai, newe gangai, newe Ngai mwega ni tukwenda gugucokeria ngatho ona gugutia muno ni tondu wa wendi waku iguru ria miturire yitu. Wendi uyu urathimaga andu aku Mwathani ukamahe indo cia gwiteithia nacio cia kuruta mawira mao na cia kuruta thiini wa nyumba yaku. Watwatha thiini wa maandiko maku ati gicunji gia 10 tukarehaga thiini wa nyumba yaku. Ni Mwathani ugatwirira ati ni urihinguraga ndirisha citu cia iguru ciaku cia iguru na nigetha ugatuikurukiria kirathimo giaku. Tuguneana uyu ukite mbere yaku Mwathani na njira ya gugucokeria ngatho na kuruta gicunji giake ni tondu Mwathani ni atite mugambo waku na akona kwagiriire. Uguo wiranire thiini wa maandiko maku ni twaguthaitha ati irathimo icio wiranire Mwathani witikire kumukinyeria hamwe na family yake na mamaira make matuike ma gutherema ona onage wega waku. Ratwira twaringaringa Mwathani wihariirie gutuhingurira, twagwita Mwathani ni wihariirie gutuigua, ona rĩrĩa twahoya we ni ucokagia mahoya maitu. Ihoya riothe angikorwo arugamitie mbere yaku hamwe na aria angi Mwathani marutete mbere indo ciao na njira ya pay bill, ona aria makoretwo makiheana muno, Ngai mwega utuigue na utucokerie mahoya maitu kuringana na utonga waku uri kuu matu-ini. Ina mbere na gutuhe ngoro njega nigetha tugutungate nawe Mwathani uturathime ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Praise and Worship metikire tumoke na nigetha tuthii na mbere na gwitia muhunjia. Muhunjia witu wa muthenya wa umuthi ni our sister Dorcas. Ni tukwenda ukuria na gitio tu Ngai akuhuthire uria akuna kwagiriire ihinda riria ugukinya gutuhe kiugo kia Mwathani. Sawa sawa. Lero muthenya wa Mothers na ni makwendaga kuina rwimbo. Karibuni sana thiini mwambe muine rwimbo tugicoka twite Praise and Worship. Kaide Mothers. Mwathani agocwo. Mundu wothe utari mundurume ni mutumia, koguo ni twamuria na gitio witikire guka. Mundu wothe utari mundurume tikira guka niguo tukorwo twi hamwe. Direka mahiga maine studio. Direka mahiga maine.
Aisiraeli moima Misiri, thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene ma, Ngai akĩringa kĩama makĩringa, Miriamu akĩoya kĩhĩmbĩ akĩgocaga, ĩnindire kamahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre wakwa ngĩcaria atĩ Paulo na Sila korokoro, ona gũtariĩ ta gũtarĩ na mwĩhoko, makĩambararia Jehova na rwĩmbo, mĩnyororo yothe ĩgĩtuagĩka, ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya Daudi nake akĩmenya ithano, akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo ũyũ nĩkĩgoce rĩĩtwa rĩa Jehova, nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ, ndireka mahiga maine, na niĩ nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, ndũkana kĩnyĩmũ maũndũ mathĩ, ona gũtarĩ ũguo mũinĩre Mwathani, tondũ ikaraga ũgooci-inĩ witũ, akeonania agatũringĩra ciama, ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, nĩndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria, nĩndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, Tumahũrĩre rũhĩ tondũ wa kũina wega mũno. Mothers, thank you so much. Choir, praise and worship. Mwathani agocwo. Amen. Rekei tũrũgame na igũrũ tũgĩe na hĩndĩ ya kũgoca Mwathani. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ tondũ nĩkuo twerekeire, tũkwenda gũkinya kwa Mwathani. Tũhũre rũhĩ. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna irima ingĩ, tondũ atũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na ũtani mũingĩ. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna irima ingĩ, tondũ atũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na ũtani mũingĩ. Ndĩthiaga thĩinĩ wa Roho, ngahoyaga thĩinĩ wa Roho, ngakenaga thĩinĩ wa Roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Ndĩthiaga thĩinĩ wa Roho, ngahoyaga thĩinĩ wa Roho, ngakenaga thĩinĩ wa Roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Sorora
muturire matuko maitu mothe niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe nĩ tondũ nĩwe ũtũtũragia tũthiĩ mbere yake tũkĩmwĩra nĩ tũkenagio nĩwe na tũkenaga nĩ ũrĩa twĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũgoce Jesũ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩwe kaga wega ukanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ũgiragia hinya waku ndigĩtigagara kamwe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmamaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩnyakwo mayatũmaye ngwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩnyakwo mayatũmaye ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga tũkũnyiha mbere yaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Mwathani twĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ twĩgwatĩire irathimo nyingĩ kuma guoko-inĩ gwaku kũu kũrĩ tha na nĩkĩo twĩ haha nyũmba-inĩ yaku mahinda maya tũkiuga we wiki nowe wagĩrĩire na ũrogoco na ũrotio mahinda marĩ mothe tũririkane Mwathani ikĩro-inĩ ciothe nĩ ũtũĩ mũno makĩria ũrĩa twĩyũĩ na twahoya Ngai ũtũririkane na ũtwĩke wega Mwathani twetereire irathimo ciaku na tũgĩthiĩ kuuga kiugo gĩaku twahoya Mwathani warie na ũmwe witũ Mwathani tũmeha tũrathimĩtwo nĩwe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen hũrĩra Jesũ rũhĩ Taura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Jesũ Taura mĩrigo yothe
asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wambui kana Dorcas, wa mũthuri wĩtagwo Kamau, kana nyina wa Abi, kana nyina wa Nduta, macio mothe nĩ makwa. Igũrũ rĩa mothe Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie, akangitĩra na akamenyerera, na akahe gĩkenerero kĩa ũhonokio. Tondũ ndarora the surrounding, weka maũndũ mothe is equals to, ũkona no ũhonokio tu ũngĩkenerera. Nĩ tondũ maũndũ maya mangĩ no mathire, no mwathani witũ na wega wake na ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Koguo Ngai nĩanjĩkĩte wega hamwe na bamĩrĩ yakwa, na nĩ tũramũgatha na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa hau atũkinyithĩtie. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa manyina, and I'm so much humbled nĩ ũndũ wa kũheo opportunity nĩgetha tũgane kiugo kĩa Ngai. Our vicar, Reverend John, and also Reverend Mercy in absentia, also the lay leaders. I'm really humbled and appreciate the opportunity. The Mothers Union Council, I really appreciate this opportunity. Thengiũ mũno nĩ kuona nĩ kwagĩrĩire kũhe opportunity tũgane kiugo kĩa Ngai. Mũrĩega rũcinĩ? Nĩ mĩaraho ona ti rũcinĩ. Rekei tũcanjamũke onokorwo tũrĩ anini. O mũndũ etĩtwo na rĩtana rĩake. Na githĩ tiguo? Rĩrĩa tũihũrĩte kanitha-rĩ, ti kuuga nĩguo kiugo kĩraingĩra. No rĩrĩa we ũkĩte as an individual-rĩ, nĩguo kiugo kĩingĩraga. Githĩ tiguo? Rĩ kiugo gĩtingĩraga ngoro ya mũndũ eike. Koguo tũtikeire, tũtikemene. Ona ningĩ tũkenerere Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũigua Gĩkũyũ. Tondũ twaciarirwo tũgĩkora tũgĩkĩaria. Na angĩ magĩũka Central na magĩkĩaria. Na makĩenda kũigua kiugo kĩa Mwathani na ruga ya Gĩkũyũ. Koguo tũtikoĩ ũndũ ũcio no ũhũthũ. Kĩre Mwathani athagathage ngoro yaku. Nĩ gũkorwo we nĩwe arahũrire. Nĩ gũkorwo ũrĩa ũtanarahũka no anga arakĩigua. Ũrĩa ũtanarahũka no anga arakĩigua. We wokĩra. Wethamba. Waharĩria andũ aku. Waga gũthiĩ thabarĩ. Wera Mwathani thagathaga ngoro yakwa. Na rĩu tondũ nĩakũrehire-rĩ, kĩmwĩre ona rĩu Mwathani, ũnyite mĩgwate ndagĩka cigana ũna. Wĩtĩkĩre kwaria na ngoro yakwa nĩgetha mũthenya ũyũ ndũgatuĩke wa tũhũ. Tũtigakiumio na gũgĩũka. Nĩ tondũ Ngai nĩaharĩirie mũthenya ũyũ, wĩ mũthenya wa manyina, na tũgakorwo twĩna our brothers in our midst, nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Mwathani. Ndenda gũthiĩ direct kwĩ ithomo rĩrĩa rĩthomirwo thĩinĩ wa Thaburi 133, na nĩ ngũrĩcokera o rĩngĩ. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ arĩa marĩ amwe gũikarania o maiguaine, no ta maguta mathaka me mũtwe makĩnyũrũrũkania na nderu o nderu ya Harũni, magĩkĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Ningĩ ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Sayuni, amu nĩkuo Jehova athanire kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Ndenda gũthiĩ direct the word, na nĩ tondũ kiugo kĩraria ũhoro wa ũiguano wa andũ arĩa me hamwe, andũ a Ngai arĩa metĩtwo nĩ Ngai. Nĩ gũkorwo andũ a Ngai mangĩaga karĩko, maũndũ maingĩ nĩ mahĩtanaga. Arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai mangĩaga gũthiĩ me karĩko, maũndũ nĩ mahĩtanaga. Na mahĩtanaga kũ? Mahĩtanaga ngoro-inĩ citũ, makahĩtana kũrĩ arĩa matũrigicĩirie, the nuclear family, makahĩtana in the extended family, makahĩtana in the church, makahĩtana kũrĩa tũtindaga wĩra, makahĩtana nginya itũũra-inĩ, makahĩtana bũrũri-inĩ, na finally ũgakora maũndũ mothe nĩ mahĩtanire nĩ ũndũ wa kwaga ũrũmwe. Na githĩ tiguo? Twanekora most of the time maybe in politics, we ũkauga ndĩrenda ũũ, ndĩrenda president ũyũ, nake ũyũ ũngĩ akauga arenda ũũ, na most of the time twanona maumĩrĩra rĩrĩa kwĩna disunity. It has never, gũtirĩ gwakorwo gwĩ kũhũthũ rĩrĩa kwĩna disunity, even in politics, bũrũri-inĩ mũgima. Maumĩrĩra makoragwo me mbara, kũnyararana, kũrumana, ona andũ kũninana. Ũkaigua mũndũ nĩ aragirwo, mũgĩikaikara, oneka rũĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ?
kwaga unity. Na rĩu kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩoka mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa manyina, na special dedication to all ladies nĩ gũkorwo nĩ mũnyitĩrĩire harĩa mwagĩrĩire as mothers in this church, as mothers in the family, na mothers in the society. Niĩ ingĩũrio kuma rĩrĩa ndokire kanitha ũyũ ũrĩa ngoretwo ngĩka follow up ya ladies in the platform, nyonete andũ mena motivation, mara motivate each other, na ngona andũ mena ũrũmwe, na ngwĩciria nĩkĩo tũhotete gũka ũũ. Tondũ ona mũndũ ũrĩa hihi wonekaga ta ataragia mũno nĩ ageragio gũkinyĩrwo mũno na akorio ĩugaga atĩa rĩrĩa ũkirĩte. Koguo ndionete kũndũ gũkiranagĩrwo nĩ ũndũ atumia nĩ mendete unity. Na rĩu mũthenya ũyũ wa mothers, celebrate yourself, celebrate the mothers you have in the house because they are strong pillars thĩinĩ wa Mwathani. Na mũtumia angiuga nĩ gũkũhurunjũka, euge kanitha nĩ ũkũhurunjũka kana mũciĩ nĩ ũkũhurunjũka, na uge nĩ ekũima andũ thayũ, ona inyuĩ nĩ moyaga nginya nguo igũrũ, si ni ukweli? Hata kwa soko. Na mama akiamua mutumia augĩte nĩ ũguo gũtirĩ thayũ ũroneka mũciĩ kana gũtirĩ thayũ ũroneka bũrũri, mũtigũbatara gũtarĩrio. So kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa thaburi rwarĩ rwĩmbo rwatungĩtwo nĩ Daudi, na mũno mũno rwĩmbo rũrũ rwainagwo hĩndĩ ya nĩ ta gũthama andũ mathamaga magĩthiĩ Jerusalemu, na marĩ andũ a mĩhĩrĩga mwanya mwanya, no kĩrĩa kĩamarehire hamwe niĩ ngĩrora ngona rwĩmbo rũrũ nĩ rwamarehire hamwe. Na Daudi nĩ tondũ hihi nĩ agereire moritũ maingĩ, arĩkia kũringithania na rĩngĩ disunity ĩrĩa yarĩ hau kabere na maũndũ marĩa hihi agereire, na agacoka akona ningĩ nĩ kwagĩa na ũrũmwe, ngwĩciria nĩkĩo atungire rwĩmbo rũrũ na akauga nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikarania o maiguaine. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ kanitha wa ũmũthĩ, kiugo gĩkĩ nĩ ithuĩ kĩrarĩria tondũ Daudi nĩ agĩtungire rwĩmbo na kũrĩ arĩa mathire na mbere na kũrũina, no ithuĩ kiugo gĩkĩ gĩgũtwarĩria na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo kĩrarĩria andũ a Ngai. Mũndũ wothe othaga ũringaringirwo nĩ Mwathani aiguana ti kũringĩrĩrio ona ti gũbocwo ona ndekũra, no nĩ egũka nĩgetha igue kiugo kĩa Mwathani. Ithuĩ nĩ ithuĩ Mwathani ararĩria atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikarania o maiguaine. Nĩkĩ? Tondũ ũhoro wa kwaga kũiguana, maũndũ marĩa mothe wanarehe ona mahinda-inĩ marĩa ma tene, hĩndĩ ĩyo ya Daudi kwarĩ na moritũ, na hihi kwarĩ na ona ũtungata-inĩ wao nĩ mageragĩra maũndũ maritũ rĩrĩa mona andũ magĩte kũiguithania. Even at the present, ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũngĩaga ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha, as maybe our former chair lady auga rĩngĩ tũthiĩ ũũ na ithuĩ rĩngĩ tũrenda gũthiĩ ũũ, rĩngĩ twana mũritũhĩra in one way or another, no harĩa rĩngĩ atangĩenda kwĩyaria tondũ rĩngĩ anenda tũkorwo hamwe, rĩngĩ agapostio kaũndũ gũtirĩ mũndũ ũgũkomenti, rĩngĩ ngoro yake ĩkaigua yacoka thĩ tondũ ndaramenya andũ acio rĩ marenda atĩa, andũ acio rĩ ngoro ciao ihana atĩa. Hihi wanekora in the family, you are in the extended family, a bigger family, family ndathime, family igweta. Ona tũngĩũria thaa ici tũngĩthiĩ itũũra rĩanyu tũũrie kwamba rĩang'ania nĩ family igweta, no gũtirĩ kwaga kaũndũ kanoka gagathũngũthia family ĩyo, gũkagĩa na disunity, gũkaumĩra rĩngĩ o mũndũ ũmwe kana andũ erĩ akoria arĩa angĩ, we na nĩ ũĩ hana na hana hatiagĩrĩirwo gũthiĩ ũũ, na nĩ makũrĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo gũthiĩ. Because of that disunity ũkona family yothe nĩ yatharũrũka na nĩ kwaga ũrũmwe, andũ nĩ mamenana, andũ magacamanagia rĩrĩa kwĩ mathiko kana rĩrĩa hihi kwĩna ũndũ wa emergency. Na nĩguo ũrona most of the homes nĩ ũrakora andũ aingĩ tiga hĩndĩ ya mathiko, andũ aingĩ maticamanagia tondũ nĩ kwagĩire na disunity. No mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratũririkania ũhoro wa andũ arĩa maiguanĩte, na to andũ tu, nĩ andũ a Ngai, nĩ gũkorwo ithuĩ twĩtanĩtio na Ngai. Angĩkorwo nĩ wabatithirio ũkĩigĩrĩrwo moko ũkĩamũrwo na ũgĩcoka ũkĩrehe nyũmba-inĩ ya Ngai rĩu wĩ mũndũ mũgima kana ũrĩa stage ĩrĩa ũrĩ na ndũraringĩrĩrio nĩ mũndũ, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ararĩria. Haya, no ta maguta mathaka me mũtwe makĩnyũrũrũkania na nderu o nderu ya Haroni,
magakinyururuka nginya ngoro-inĩ ya kanjũ yake. Ningĩ ta ireri rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Zayuni nĩ ũndũ wa ũtungata wa Mwathani. Ũhoro wa maguta ta maya tũratarĩria ũhoro wamo, makĩgeria kwerethera ũhoro wa ũrũmwe, tondũ maguta maya tũrarwo maitĩkagĩra nderu cia Haroni. Haroni arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, koguo maguta maya marĩ maguta ma kwamũra, na maguta ma kwamũra ti maguta oro ũguo, ti maguta ma kũhũthio, nĩ marĩ impact. Nĩ muonaga kũrĩ andũ maitagĩrĩrio maguta makaihũrwo nĩ Roho Mũtheru, ũkona mũndũ ũcio nĩ ambia maũndũ make nĩ magarũrũka, mũtũrĩre wake nĩ wagarũrũka tondũ nĩ aitĩrĩirio maguta. Rĩu tũrerwo ũhoro wa andũ maiguithanĩtie mararingithanio na maguta mathaka me mũtwe makĩnyũrũrũkani na nderu o nderu ya Haroni, magakĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Ningĩ nĩ ta irera rĩa Herimoni. Irera nĩ ime rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Zayuni. Hĩndĩ yothe kwanakorwo na ime kana symbolic ya ime, nĩ handũ hena symbol ya gũkũra, tondũ ũngĩaga maĩ no anga ũngĩkĩhanda? Ũngĩaga maĩ no anga ũngĩkĩhanda? Koguo tũkĩheo ngerekano ya irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Zayuni, amu nĩkuo Jehova athanire kĩrathimo na nĩkuo muoyo wa tene na tene. Ũhoro wa irera rĩrĩ tũrerwo nĩ symbolic ya maĩ. Kũndũ guothe kwĩna maĩ, ona ũiguaga mũndũ akĩũria wathamĩra kũ? Ndathamĩra section 9, kwĩna maĩ nĩkĩ? Tondũ maĩ mena symbol ya muoyo, tondũ nĩ megũkũria irio, nĩ megũtũ sustain, nĩ mekũiga kũndũ kũu kwĩ humid, na nĩ megũtũma kũgĩe na riri wa gĩthemba. So ndũngĩringithania kũndũ kwĩna maĩ kũraitĩkĩrwo nĩ ime rĩrĩ rĩa Herimoni na wilderness, jangwani. Na jangwani nĩ ĩrĩkũ? Symbolic arĩ thĩinĩ wa Biblia kana thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ? Sorry, ndĩna homa. Amu nĩ aramenya kũrĩa twagĩrĩte homa but it is well. Nĩgũthira. So ũngĩringithania kũndũ kũraitĩka ime na rũnyanjara-inĩ kana in the desert, ũngĩenda gũikara kũ? We no ũthamĩre buroti ĩtarĩ maĩ? Kana ũthiĩ tu itũra ũiguage itũra rĩu kuma 1963 rĩtirĩ rĩa connectwo maĩ, kana hatirĩ rũĩ rwĩ hakuhĩ, ona we no wende gwĩtanio naho? The same na kiugo kĩa Ngai, andũ matarĩ na thayũ, andũ matarĩ na thayũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ na andũ arĩa mena thayũ mena tofauti, tondũ aya maiguithanĩtie mahana ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Zayuni, na vice versa. Contrast ya ime nĩ kũndũ dry. Koguo rĩrĩa mũndũ aitĩkĩrwo nĩ ime rĩrĩ nĩ agĩaga na gũthundũka kwa wega wa Ngai thĩinĩ wake. Ũgakoraga nĩ waigua kaũndũ karakũringaringa ũtungate Mwathani, nĩ waigua kaũndũ karakũringaringa ũteithie andũ, ona ũtarĩ na hinya mũnene. Nĩ kũrĩ ministry ya presence, ona ũtarĩ na kĩndũ gĩa gũkĩheana. Ministry of presence nĩ tũmĩũĩ, wĩtware tu ona ũtarĩ kĩndũ gĩa kũheana, wĩkinyie kuo ũhoe na arĩa mena mathĩna. Nĩ kũrĩ ministry ĩngĩ ya provision, kũrĩ mũndũ tu wĩrutagĩra, onaga gũthiĩ no ekũrutĩra no egũtũma kĩndũ gĩake nĩgetha hihi gĩteithie ciana iria citarĩ na ũhoti, andũ arĩa marwarĩte, gũthiĩ kũhoya na arĩa me mathibitarĩ. Ona hihi wagĩciria mũndũ no kamenya hihi anakorwo na ihinda iritũ rĩa ndwari kana mĩcukasuko ya kĩbamĩrĩ, ũkahoya nake tondũ wĩna ũndũ wĩ thĩinĩ waku, tondũ mwĩna ũrũmwe mwĩta Kristiano. Ndũramwĩrorera ũguo, ndũramũhe maitho ũkauga na reke tuone harĩa angĩthiĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ maheanire maitho biũ. Waigua mũndũ nĩ ona thĩna even in the family, no kũmũhe maitho. But this morning nĩ tũraririkanio nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ andũ arĩa maiguanĩte na arĩa mena ũrũmwe mahana kĩrĩma kĩa Herimoni, mahana ningĩ nĩ ta irera rĩa Herimoni, nĩ tondũ dryness nayo kĩrĩa yũkaga na wĩiru, kũnyararana, kũhũthania,
warora mundu ukarigwo na riu uyu atatusaidia na nini. Ngai ongira tuninira roho ucio wa kuhuthania na kunyararana thiini wa Kristo. Tondu ithuĩ nĩtwĩtĩtwo thĩinĩ wa Kristo, no tutikahuthanie, tutikanyararane na tutikatuĩke andũ a kũnyitia. Atĩ kĩrĩa wĩnakĩo no kũnyitia. Warathimwo mũno tiga kũnyitia, tambũrũkia guoko. Ngai nĩarathimaga guoko kũrĩa gũtambũrũkaga. So tweherere ũhoro ũyũ wa dryness, na nĩgetha tũringithanio na andũ arĩa metanĩtio na Mwathani thĩinĩ wa family citũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na nĩgetha tũhote gũtungata Mwathani. Tũngĩcoka tũthome in the book of Colossians, he mũndũ thomire the book of Colossians, Yuma 1:24-28, ũrĩa tũthomeire ithomo rĩa kerĩ. Uko karibu? No tũthomere kindly. Colossians 2. I'm doing that nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe ithuothe. Saidia Mike atusome Colossians 2. Colossians 1:24. Okay, ketugo. Na rĩu nĩ Yuma 24-28. Na rĩu nĩ gũkena ngenaga nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa nyamaragio nayo nĩ ũndũ wanyu, na nĩ hingagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa mwene, matinayo nĩ ũndũ wanyu, na nĩ hingagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa mwene matigari ma mathĩna marĩa ma Kristo athĩnirio namo, ngamahingagia nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, nĩguo kanitha, naguo nĩguo ndatuirwo ndungata yaguo kũringana na wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai wa kũmũroraga, nĩgetha ngakũringana na wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai wa kũmũroraga, nĩgetha ngahingie ũhunjia wa ũhoro wa Ngai. Thank you. Reke tũkinye hau mama. Thank you so much. Rĩu ithomo rĩu rĩngĩ narĩo riuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai, toguo sister tũthomera, na Paul akĩandĩka marũa gwĩ kanitha wa Kolosai nĩageragia kũmera atĩ maũndũ marĩa aragerera, mathĩna marĩa Kristo athĩnirio namo, ngamahingia nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, nĩguo kanitha. That is verse 24. Na rĩu nĩ gũkena ngenaga nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa nyamaragio nayo nĩ andũ nĩ ũndũ wanyu, na nĩ hingagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake mwene matigari ma mathĩna marĩa Kristo athĩnirio namo, ngamahingia nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, nĩguo kanitha. Ageragia gwĩkĩra emphasis mathĩna marĩa hihi akoragwo akĩgerera, kana akĩgeria insist mathĩna marĩa akoragwo akĩgerera, ageragĩra nĩgetha ahingie kana arĩkĩrĩrie mĩnyamaro ĩrĩa Kristo ageragĩra nĩ ũndũ wa kanitha, kana nĩ ũndũ wa gwaka kanitha. Na rĩu ona ithuĩ twĩ ta Kristiano, mathĩna no maingĩ tũkũgerera ona mũthenya wa ũmũthĩ, mathĩna ma wagi, mathĩna hihi ma ndwari, mathĩna ma kũritũhĩrwo nginya ũkaigua nĩ ũragondera ndũramenya kĩrĩa kĩrakũgondereria. Kũrĩ andũ magondagĩrĩra nginya mũthenya wa fellowship na gũtirĩ ũndũ ũreka, watinda biacara-inĩ na mũthenya ũcio kwanja waingĩria wega biũ, no gwakinya nĩ ithaa rĩa fellowship ndũramenya nĩkĩ kĩragũcokia thĩ. No rĩu Paul akĩandĩka marũa maya nĩageragia kuonia andũ a Kolosai atĩ kũrĩ o wĩra mũtigaru ũtarĩ mũrute, na korwo gũtirĩ wĩra warĩ mũtigaru ona ithuĩ tũtingĩũkaga. No nginya tũnyitanĩre twĩ ta Kristiano, tũtungate twĩ hamwe, tondũ wĩra wa Mwathani ndwathirire. Wĩra wa Mwathani ũrĩa wĩkuo nĩ ithuĩ twĩkuo tũũrute. We wĩ ta Martha
we weta muthuri wa kanitha kana weta muyuthi hari o wira uria wi waku na korwo gutire na wira ona gutingikire gikundi kia manyina korwo gutire na wira ona gutire gutingikire gikundi gia fathers gutingikire gikundi gia kama no tondu wira wiho tutikahane ta andu matoe ati kwina wira uria mwathani atutigire nigetha tutungate na wira ucio ni uriku wa kuhoyanagira wa gutungata Ngai ati gutungata Ngai ati tondu no ni kwandikitwo wa gutungata Ngai tondu we wi mwite wa gutungata Ngai tondu gwi gathabari turathie kai tugutura thi no tutigutura hihi andu aria mari kuo they in the present na maundu maria tukoretwo tukiona all of us turi ira ati tutigutura thi no ni undu wa maundu maria hihi tuthiete tukionaga kuguo waririkana kwanja tutigutura ugatungata Ngai na ugatungata Ngai tari Ngai wimwe ugatungata family yaku na ugatungata utwite na itua rimwe ati Ngai ngugutungata ihinda-ini riri riu ndina nyama njigu ni tondu utuko ni uriuka na utuko wagikinya ri ithe ndwagikinya nigetha tutikanahobanirio na twaturite thi no tuhetwo afya njega ugakoraga nduri na moritu ciana ni iragithoma the businesses are ni iragithie wega migunda ni turahanda nega therema ona irio twahanda stiroma in fact kuri andu moe guceta kimera muno kwi mundu gukuma kimera giake gitire kiorira ahande mbembe na mboco ona oragio ni neiba uyu kanjira ukihanda tondu ni oikaine ni oikuringithania kimera no ti ati ni kumenya muno hihi ni Ngai kumuiguira tha na wewe menya wewe wa kiara kiu Ngai arathimite ni undu wa kimera ri ndukariganirwo ni kuria Ngai akurutite ni gukorwo tungata wikuo no tungata wi gwaku mucie wi kanitha-ini wi itura-ini wi bururi-ini na riria wona mwenza kwagite beba ri ugukireka atungumane ona ngituguga ndukareke ndungumane ndirĩrĩra na maoya mwathani akahonokia twi hamwe wona mwenza kwagite beba tondu ithuothe tuikaraga thi no tutikaraga iguru na ni undu wa micukasuko iria ikuo nginya bururi-ini nginya makanitha-ini nginya mawira-ini ugakorwo kwina micukasuko ri mundu no wa ngoro huthu no wa gutihio ngoro na ahota ngoro gukiinama no riria wona mwenzako ni akinya hau ri tukimunyitirire na mahoya twirathimirwo ithuothe tukona muoyo wa tene na tene tutikana kiumio na itambaya na nguo tutikana kiumio na tai na nguo iria ya kama tutikana kiumio na gwitwa andu akayo tukerwo na ni marire wari Mothers Union ni kwari na change riria twari kama ni kwari na change thiini wa utongoria wanyu mane tuonire change to change ya gutongoria no change thiini wa revival thiini wa ngoro cia andu na iguru ria mothe nigetha nginya andu aingi mona Ngai uria turatungata mamwiriririe na mekumwiririria kuma mawira-ini maria turatindania nao matura-ini na nginya thiini wa extended family ona kaba twiragwo turi akigu no tutungate Ngai tondu turamenya wira wa Ngai ti muthiru wira wa Ngai wikuo na wira wa Ngai ni muingi aruti a wira ni anini na ndukeire ati ni undu wa miaka uga ithe ndi mukuru kana ndihota ona wi mukuru mwathani ni njui no arakuringaringaga kuririkania ukira uhoere aria mariumagara agithe tiguo kuguo tutikemene na tutikenyarare ona tutikauge tutietanitio na mbari ya ng'ania ni gukorwo tungata wa mwathani uri okuo na ni twaririkanio thiini wa ibuku ria Kolosai Paulo akiandikira Kolosai ati wira wa mwathani uri okuo tondu nake hihi maundu maria hihi ageragira ni ageragira maundu maritu no ari ona assurance ati wira ucio wothe arutaga nigetha kuregeria gutwarithia na mbere wira uria Kristo arutaga riu tondu ithuothe ni tukire na ni tukwirite mwathani tutikaumia uria tuhana uria tukurokete ngoro cia andu aingi ni ikuinamite hihi giuka maundu ni maingi tuihuritie ngoro-ini citu hihi korwo mundu ni ekiragwo ga video ngoro agacoka ga project haria kwi mundu ngiuga reke nyambe nyume ni undu wa hihi uria ngoro itihangitio no muthenya wa umuthi tondu Ngai haha hamwe na ithuĩ tutigetikire kuma ngoro citu cinamite tuthie tutungate mwathani tutungate tari Ngai wi muoyo na tuona maundu me gutwenyenyia twira mwathani hau mutharaba-ini waku hau niho tweneana nigetha mirigo yothe utukuire
mathina maitu mothe tukuire mirimu yothe ira iratunyarira kiria giothe kira drain finances citu mwathani utuninire kiria kirahurunja ciana citu mwathani utwehererie kiria kiragiria mwathani kiratuma mwathani tugonderere wira-ini Ngai atwehererie nigukorwo Ngai aiyirwo ni tha rekei tuhoe thengio Ngai witu nigukorwo wi muthingu na wi mwihokeku wihokeku waku ni wa tene na tene ithe witu tukwenda kuhanana nawe tukwenda kugia na urumwe uria umaga mutharabai-ini Ngai witu thengio ni undu wa guturirikania mwathani ati urumwe mwathani wina umithio Ngai witu urumwe mwathani ni waringithanio na indo njega mwathani ona maguta ma goro mwathani magikuruka nderu-ini cia Haroni ithe witu ona ithuĩ mĩaraho ya muthenya wa umuthi ngoro citũ mwathani nĩ igũkĩte Ngai gĩtũngano-inĩ kĩa muthenya wa umuthi tũkĩenda kũigua kuma kũrĩ we Ngai na tondũ mwathani kũrĩ o kũrĩa tũtindaga twehererie iremithia mwathani iria igiragia tũgũtungate twehererie mwathani maruo marĩa maratũtindĩka thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ twehererie mwathani ikwazo iria iratũkora mawĩra-inĩ maitũ Ngai ona matũra-inĩ mwathani kũrĩa ũngĩkora tũgĩtihangio ngoro tũrũĩrĩre we nĩwe mũtũrũĩrĩri na nĩgetha tũhote gũgũtungata ithe witũ tũkwenda gwĩtanio nawe mwathani nĩgũkorwo wĩirwo nĩ tha na ũtugi na rĩu Ngai witũ tondũ nĩtũkumagara mwathani reke tũtikaume ũguo Ngai no ngoro citũ mwathani cithi ciĩkĩrĩtwo hinya nĩwe nĩgũkorwo nĩ wagĩrĩire rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo tũhana twacokia ngatho njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩũru tere tũmaga nemo nĩgũkũgoca njaũra mĩrigo yothe tuhurire muhunjia witũ rũhĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai muhunjia witũ Dorcas Mungu akubariki na thiĩ na mbere na gũgũtungata tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane iheo iria tũkire nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mĩhothi tũkũrũgama na igũrũ tũine kana tũheo rwĩmbo rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani nĩgetha tũrehe iheo Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereirie rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ twarema nja tũgakena mũno twamũrehere twarema nja tũgakena mũno twamũrehere tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarema nja tũgakena mũno twamũrehere twarema nja tũgakena mũno twamũrehere Kei tũhoe nĩ twakũgatha mũthamaki wa tha nĩ tondũ wa wega waku Jehova Ngai wa Isiraeli twakũrehera manja maya mũthamaki mwene hinya wothe iria ũtũhete Jehova tikira guciamukira mwathani uciamure Jehova Ngai wa Isiraeli ikiruta wira waku no cirathime mwathani na ithuĩ twatamburukia moko maitu mwathani tikira gutwirathimira Jehova Ngai wa Isiraeli na wale matari mwathani na ngoro ciao ni cierireirie na ikenda muno gukurutira mwathani tikira gutungatira ngoro ciao muthamaki uri tha mahe cia kuhuthagira Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witu ona gucia gukurutira muthamaki mwene hinya wothe twakeiga moko-ini maku mwathani tukihoka Jehova Ngai ithe witu mawira-ini maitu mwathani kurathimagirwo niwe Jehova Ngai ona gutongoragio niwe mwathani hindi tukumatha Jehova Ngai na hindi tukuruta mawira maitu wega-ini waku na mũrungu Jesu twacokia ngatho.
nitukuria aciarĩndĩ oke na nĩgetha tũtongorie kũngania mbeca nĩ tondũ wa kĩhĩndĩ kĩu. Mwathani agocwo. Kenya